Haha tabarĩra-inĩ ya Kayu ka Murimi tweranire tũgacĩrithie mĩtũrĩre itũ kũhĩtũkĩra ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ũrĩmi digital. Na nĩkĩo niĩ Mũciri FM Murimi digital nyumagarĩte kinya itũra rĩa Karen. Ndĩ Karen mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩma kĩrĩu, tũrĩme na kĩrĩa gĩgũtigara tũkorwo tũgĩkĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ okorwo wĩna ng'ombe o ĩmwe na wĩrogwo atĩ ũgĩkorwo na biogas, nĩngũkuonia no ũkorwo nayo tondũ tũgũkorwo na biogas digital. Biogas ĩno digital ĩrahũthĩra mahuti ta maya ũrona haha, ĩgagũthondekera, ĩgakũrehera mwaki nyũmba, ĩgagũthondekera maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ngĩkũnyita ũgeni, tũingĩre gũkũ, tũthome hamwe na wone no tũkũgacĩra mũhuko na mĩtũrĩre itũ. Jamba. Wajira ũmũthĩ mahuti nĩmo atĩ tũgũthondeka namo mwaki. Ĩni. Atĩa? Tambe ũnyite ici. Biogas ĩno itũ rĩ. Nĩ ya kĩrĩu. Tũnginya ũkorwo na ng'ombe. Kisasa. Nĩ ya kisasa. Twambe tũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre we wĩũ na tũkĩmũtarĩrie biogas digital nĩ ndũĩ. Mwĩroreri niĩ njĩtagwo Josephat Chege na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Biogas International Limited. Na Biogas International Limited nĩo athondeki a tekinoronjĩ ĩno njerũ ĩtagwo Flexi Biogas. Flexi Biogas nĩ kuga nĩ flexible. Flexi Biogas nĩ kuga nĩ flexible. Flexible ũhoro-inĩ wa no ũhote kũmĩongerera ĩngĩaga kũigana, na ningĩ to nginya ũkorwo na ng'ombe, no wĩkĩre kila kĩndũ kĩrĩa kĩngĩbutha. Hau nĩho ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria. No nyambe menye atĩrĩrĩ, tũgwakĩra biogas kana biogas tũmĩakĩre greenhouse kana nĩ greenhouse tũgwakĩra biogas kana kũrathianga atĩa? Nĩ biogas ĩgwĩkĩrwo greenhouse. Nĩkĩ? Biogas ĩrĩa andũ moĩ nginya kahinda gaka nĩ biogas ĩrĩa twakagĩra thĩ, ĩrĩa wacimbaga ũgathondeka na mahiga na thimiti na kĩ, ningĩ ũkerwo no nginya ũkorwo na ng'ombe kuma 4 nginya rĩngĩ nginya ng'ombe 6 kũringana na nĩ size ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo biogas andũ moĩ. No rĩu mũthemba ũyũ witũ wa biogas nĩ mũthemba mwerũ ũrĩa ũndũ wa mbere to nginya ũkorwo na ng'ombe. Ũndũ wa kerĩ, biogas ĩno ti njakĩre ona haha, igũrũ wa tĩri. Noguo nĩ kũmaanisha biogas ĩno ĩngĩkũnyihĩra we, no ũhe mwenzako, no ũhe cũcũ wanyu, no ũhe mamu wanyu, na wethe biogas nene ĩrĩa ĩgũkũiganĩria mahitaji. Nĩgetha biogas ĩno ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩmenya mamĩgiĩ, tondũ biogas wanjĩra ndigana na mabundi 10 atĩ moke manjakĩre biogas, menje irima, marigicĩrie atĩ rĩu atĩ ndĩrabatara mũndũ o ũmwe oke na nduthi no kekĩre biogas. Ũrĩa twarorire rĩ, development ya biogas ĩno rĩ, yaumanire kuma na research ya mĩaka mĩingĩ ya kũrora nĩkĩ andũ arĩa a tene arĩa mathondeka biogas ũrĩa mekaga, na rĩu twarorire ũrĩa mekaga, tukahoya ũgĩ ũcio, tugatũmĩra technology, tugathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ikinya rĩrĩ rĩngĩ rĩ, wakĩnjũkio mahuti-inĩ nĩ kĩna nguga ona rĩu tũgũka tũmĩikie gaciko ka glucose kana tũkĩmehe kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ũrĩa gũthiĩte rĩ, biogas ĩno rĩ, iria cia tene andũ no nginya ũkorwo na tweragwo no nginya ũkorwo na ng'ombe, rũru rwa ng'ombe. No rĩu twarorire kahinda gaka ti andũ aingĩ mena ng'ombe. Nĩ kuga wera andũ no nginya makorwo na ng'ombe rĩ, nĩ wahingĩra andũ aingĩ kanya. Na ũndũ ũrĩa andũ matoĩ nĩ kuga mai ma ng'ombe nĩo makoragwo magĩruta gas ĩrĩa nini mũno, no andũ matirĩ maramenya ũhoro ũcio. Ngũrengio hanini, ũguo mũrĩmi wa ng'ombe ndagakorwo agĩtĩra atĩ no ũngĩkorwo na biogas. Kaĩ biogas yarĩ kĩ? Ti biogas ti mai ma ng'ombe? Aca. Biogas nĩ gas ĩrĩa yumanaga na gũbutha kwa kĩndũ gĩothe twĩtaga biodegradable material. Biodegradable kuga kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha no gĩtũmĩke biogas-inĩ, especially mũthemba ũyũ witũ wa biogas. Koguo ũngĩkorwo na ngũkũ ciaku, ũngĩkorwo na mbũri ciaku, kana ona access ya mahuti ta mau, nĩ ũkũribaite gũkorwo na biogas. Koguo to nginya ũcoke mũno ũrĩa wa ng'ombe. Twĩre hau ũguo nĩgetha mũrĩmi wa ng'ombe ndakaigua ta atigwo na thutha rĩ. Ena ng'ombe 2 kana ena ng'ombe 1, nĩ agũkorwo na ũhoti kana nĩ akũbatara nĩkĩ kĩngĩ akũbatara nĩgetha akĩongerere biogas yake, tondũ ona ingĩ ndaria nao rĩ, maranjĩra ona yakwa rĩ, niĩ no ng'ombe ndĩrongerera no gas ndĩrongerereka. Mũthemba-inĩ ũyũ biogas rĩ, wĩna ng'ombe nĩ sawa, na ona wĩna ng'ombe 1 nĩ gũkũigana. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi nĩ tondũ tekinoronjĩ ĩno ĩ igũrũ wa tĩri, na ningĩ nĩ wona nĩ tũmĩkunĩkĩire haha na ka greenhouse. Ka greenhouse gaka tiga kũhanda, tika nyanya,
Gaka nĩ ka gas yaku. Wĩra wa greenhouse ĩno rĩ nĩ kuongerera ũrugarĩ biogas-inĩ. Ũrugarĩ wa kĩ? Ũrugarĩ. Na rĩrĩa tũkĩmĩcimbĩire na thĩ njugaga ĩ sawa. Aca. Ũrĩa gũthire biogas icio cia gũcimbĩrwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ciathondekirwo rĩ kahinda kau matioĩ ũhoro wa biogas, matiarĩ na knowledge ya biogas torĩa twĩnayo thaa ici. Na ũndũ ũrĩa mũnene matamenyaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ atĩ temperature nĩ one of the most important catalyst kwa production ya biogas. Koguo rugarĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ũhoro-inĩ wa biogas. Na nĩkĩo tũroka tũkamĩkĩra ka greenhouse-inĩ. Na nĩkĩo igũrũ tũgacoka twĩkĩra greenhouse-inĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ ĩkoragwo na rugarĩ maita maingĩ. Nĩ kuga ona gũtarĩ na riũa to ũguo ũrona gwĩ kũhehu. Ona riũa rĩngĩakana tu ithaa rĩmwe greenhouse ĩno nĩ ĩkũhota kũiga ũrugarĩ mũiganu wa kwenderithia production ya gas. Na gĩtũmi gĩa kuga na nĩ ũndũ wa efficiency ĩyo tũra-achieve nĩ ũndũ wa greenhouse ĩyo, mũndũ ũrĩa wĩna ĩrĩa ya gũcimbĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ya tene egũbatara kuma ng'ombe 3 nginya 5. Na tondũ nĩ ũnguithirie mahuti maya mũno na niĩ ndĩrenda matuĩke mwaki-rĩ, ngwenda tũthiĩ harĩa ngorire ũgĩtemenga niĩ nani makwa ngĩongerera mwaki-ĩ, nĩgetha tũmenye tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ biogas ĩno tũgũthondeka na mahuti tũkũmĩthondeka atĩa ikinya gwa ikinya tũmuonie haha na kũngĩhota karĩ nĩ tũgũthiĩ kinya kũrĩa ĩrakorwo ĩgĩkĩrwo, nĩ tũgũthiĩ kuo nĩgetha tũmonie. Sawa. Banga tiguo ũyũ nĩguo cio mahuti maya nĩ njũkire. Tatarĩrie mwĩroreri rĩrĩ ngĩruta wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ nĩ wĩra ũyũ ndĩraruta waki. Rĩu rĩ digester no ta nda yaku. Mwathani atũheire magego kana kanua nĩguo tũgahota gũtanuka tũtameretie. The same na digester okorwo nĩ ta mahuti ta maya ũrekĩra rĩ no nginya ũkamatinatinia tũpici tũnini. O ta ũrĩa ndanukaga irio. O ta ũrĩa ũtanukaga irio. Ũgacoka ugatukania na maĩ. Ndũnyuaga maĩ warĩa. Ugatukania na maĩ. Nderirwo nyuage tũmaĩ tũhiũ. Exactly. Rĩu ĩno ndĩgũbatara mahiũ no ũmĩhe nginya mahehu. Ugatukania na tũmaĩ ũgaitĩrĩra haha. Mbona cege? Tondũ mahuti-inĩ nĩ ndagĩtinangia. Wanjĩra wĩra nĩ ndamenya. Wĩra nĩ wamenya. Nĩ ndatinangia. Mahuti maya ma kũingĩra haha hate tondũ haha nĩ ndĩrenda maingĩre nĩgetha ũgĩtũtarĩrie ũrĩa mareka. Rĩu watinatinia haha rĩ no nginya mahuti maya ũgatukanio na maĩ. Na tũkuoya gato kana karai. Na nĩguo tũgwĩka nĩgetha mwĩroreri rĩ akĩmenye wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ nĩ wa maitho. Karai ndĩrona ke haha. Na njoke na kĩ kĩngĩ. Borehe karai. Rĩu mahuti maya rĩ nĩmo gwĩkĩra haha ũguo karai-inĩ gaku. Ũgacoka tondũ mahuti maya rĩ tekĩra maĩ. Wekĩra maĩ mahuti-inĩ rĩ. Wekĩra maĩ. Aingĩ kana ĩkĩra ongerera mau nĩ maiganu. Rĩu maya rĩ ũngĩtua gũitĩrĩra haha rĩ mahuti nĩ megũtigwo hau gato-inĩ tondũ mahuti nĩ mahũthũ. Mahuti maĩ magũthiĩ mbere. Maĩ megũthiĩ mbere. Ũtigwo na mahuti haha. Ũtigwo na mahuti. Rĩu ngwĩka atĩa? Rĩu ũrĩa ũkwenda rĩ ũngĩkorwo na access ya kĩndũ ta kĩndũ heavy ta tuge mai ma ng'ombe ma ngũkũ no ũtukanie nĩguo magacoka. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna mai ma ng'ombe. Na nĩmo maya. Tũtigũkĩingĩte haha nĩgetha tũkĩmonie. Nĩguo. No nĩ ngũruta wĩra ũyũ? Itĩrĩra we nĩwe ũrathoma. Na ngĩmathomithagia arĩa angĩ. No gĩthomithagia. Njĩkĩre maingĩ kana? Ĩkĩra gĩciko kĩu kĩmwe nĩ kĩiganu. Rĩu tukania ũcio nĩ mũiko koroga. Koroga. Mwĩroreri ndamwĩrire maũndũ maya tũrutagwo gũkũ nĩgetha tũgacĩre hamwe. Mũkorogo wakwa rĩ? Mũkorogo nĩ ũcio. Nĩ mũhĩu. Rĩu ũcio nĩ mũhĩu. Rĩu ũcio no gũitĩrĩra kanua-inĩ karĩa ka digester kana inlet. Wĩra ũcio rĩ nĩ ngũkĩremwo kweli? Ndũngĩremwo. Rĩu no kuoya ũgoka ũgaitĩrĩra handũ harĩkũ? Tũgoka haha. Wĩra ũyũ rĩ ndikũremwo. Ndona ndũngĩremwo no gũitĩrĩra hatirĩ na gĩthomo. Gũgũthiĩ atĩa haha? Rĩu ũrĩa harathiĩ rĩ tondũ nĩ mahuti rĩ rĩmwe nĩ makwamaga nĩ maremagwo gũthiĩ na. Ũguo ti ũndũ mũgeni? Ti ũndũ mũgeni. Ndũkĩndeithĩrĩria haha. Ũrĩa wĩkaga rĩ ĩno nĩ plunger no gũtindĩka nayo gĩthemba kĩrĩkũ? Magathiĩ. Nĩ mathiĩ. Ũguo mathĩna marĩa mothe maroneka rĩ ngwĩciria nĩ mathĩna wanahĩtũkĩrwo nawe. Ũyũ nĩ wĩra mũhũthũ. Kawĩra kanini. Kawĩra kanini. Kawĩra ga kũrokera rũcinĩ. Nĩ kawĩra ga kũrokera rũcinĩ. Na ũgathiĩ cuguri ingĩ. Ndũkuona mahuti maku rĩ nĩmo mau. Nĩmo mau nĩ mathira itĩrĩra. Na nĩ magĩthiĩ. Wĩra mũhũthũ.
Riu weri wekira uguo rucini uguo wekira gato kau kamwe ri riu kuona ni tomahuti tonini we ugathie shughuli ciaku hindi no wathie ri watiga wira ungi uraruteka haha ta tutaririe wira ucio urutekaga haha nigetha utuike ati mahuti maya ni magukorwo me gas na ni ri ruga ri niki kirathie na mbere tondu hindi no ndaumagara ri niki kirathie na mbere haha riu kiria kirathie na mbere haha ni process etagwo digestion tondu digester tugire no ta nda yaku hindi ria waria ri irio cithiaga stages through stages inya ya mbere ni ria irio icio ciko broken down into liquid ni njui ndameria ri nda ni uguo wale irio cithiaga process ini inya na process ya mbere ko hydrolysis hari irio icio ciga process ya mbere ndikumeria ni wameria ri ciengira nda Kou itonaga riu ni kuri utonaga stage ya mbere ni hydrolysis kana irio icio cigakorwo broken down cigatuika tari mai stage ya keri ni acidic stage haria niguo iguaga andu aria maugaga ringi maina ulcers maiguaga magiturwo ni hau aikua ka acid keho akaigua he acid keho acid iria no irutaga wira kinya haha riu irio magiturwo ni hau irio ciko ci stage yo ya acidic cigacoka cigathie level ya gatatu haria irio icio ciko converted into neutral stage riu matiga ururu cio gathira stage ya kanari na ndacito citikinyaga hau ni the methogen stage etago stage ya kana niyo methogen stage na niho gas ithondekagwo no ithu ta human beings tutikinyaga hau hakuruta gas ire riu ino ri igikinya level ya kana ri ikogo igiproduce gas etagwo methane iyo no ameta methane methogen stage ino ri tondu niyo itumira muthenya wa umuthi joe thabari njukeri nigetha tuthondeke gas ino na kiria gigutigara ri wanjira no tugukihũthĩra twambe twarĩrĩrie ũhoro wa gas ino na nĩngwenda tumikuhĩrĩria haha ũguo thira mwena waku nigetha ũkĩndarĩria ri mwĩroreri nake akamenyaga gas ino ũtiganu wayo tondu ino gas ndirona iguru na iria ingi no ranjira ti njihuru bado tutaririe mwiroreri muthenya wa umuthi gas ino kiria giatuma yage gucoka na guku ukanjira ati ni kumitumira njira ingi na ndugukorwo tukimoria njira icio uramitumira kinyerithie riko hathianga gate riu ri wekira gas haha wekira irio ciaku haha ri ino niyo digester kana ino niyo nda yaku uria guthia digester ni anaerobic process kana ni guthondeka wa gas in absence of oxygen indo icio cigabutha hatarĩ na oxygen cika release gas iyo etagwo methane riu kiria wekira haha umuthi ri githiaga wekira kiria irio wekira cirugamite handu ta haha na tukiaria horo wa irio turaria horo wa irio muthemba uriku tondu mundu muthenya umuthi ndona twatukanio maruru na twatukania na mai ma ng'ombe na hauma na mai ma nguku he kindu kingi hihi kana hihi utiganu wa biogas ino turathondeka muthenya wa umuthi na iria ingi ikoragwo ikihuthira exclusively mai ma ng'ombe ni riku riu tofauti nene haha ri ni biogas icio cia tene ri ungikira tu mai ma ng'ombe mai ma ngũrũwe na human dung indo icio ithatu peke yake no digester-inĩ ĩno ri no ikire kindu giothe kingĩbutha ndiamaanisha o marũrũ ta mau mai ma ngũkũ mai ma mbũri makoro maria magutigara mairio maria watigia kũrĩa riko-inĩ mau mothe no wĩkĩre na nĩho tũrauga atĩ ĩno tia mũrĩmi wa ng'ombe tu nĩ mũrĩmi wa ng'ombe mũrĩmi wa ngũkũ mũrĩmi wa thungura indo icio nini na mũndũ wothe gwake arugaga gũgatigara makoro kana gũgakorwo na makima kana gũgakorwo na marigũ matigarire harĩa ũguo haha handũ hothe hena ithuĩ humans no nginya hakorwo hena waste tondu ni ithuĩ athondeki a waste ĩyo koguo no nginya hagakorwo na irio ũngĩfeed digester yaku waste ino tondu nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũmĩkĩmĩhũthĩra tũmĩhũthĩre nginya gũteithĩrĩria mũrĩmi na nĩtũkũmuonia angĩmĩka atĩa tondu tabarĩra ĩno nĩ ya ũrĩmi na ndĩrenda kũmuonia atĩ waste iria ciothe ti gĩko ti takataka nĩ indo angĩhũthĩra na ikorwo ikĩmũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wake twanjie na gas ĩno gas ĩno ĩkumĩra kũ gas ĩno rĩ digester ĩno ĩmba rĩ ĩndũ kuona ni ibete gakinya handu igagukinya njohero riu imba ri the highest point digester-inĩ ĩno rĩ ni haha gatagati ni the highest point ya digester na haha niho turarutira gas haha niho turatapĩra gas na gas nĩ kuga tondu nĩ rĩera rĩgũthiĩ igũrũ gĩcoro kĩrĩa gĩothe rĩ gĩgũtigara thĩ gĩcoro gĩ thĩ na gas ĩ igũrũ rĩu twĩkĩte mũbaibũ ũcio ũrona wa ngirini hau nĩguo tũgũthi
utwarite gas ginya the different point of views kana kuri iratumika kundu tofauti tuthiguo ni mufaifu ucio kuria ni kutu gukorwo tukimatwara na muthenya umuthe gutigara ni mamenya maundu maya na tumera tukumuonia practically haha itio murimi nake arigiuka haha niho uduri niho uhorori tondu biogas andu moe biogas ni akuruga na biogas uria turageri gwika haha kana uria turageri go prove ni ati biogas tokuruga ni twitaga total energy solution kugo ni kumaanisha atia biogas ino ri apart from kuruga kuria gukuonia ni gukuonia maundu maria magiwika nayo no apart from biogas uria biogas digester ikaga ri kiria wekira tiga cithondekaga wekira irio wekira haria ri uria digester ikaga ri ikogo ki break down irio icio into the micronutrients itago nikyo itago biodigester ika digest all to digestaga irio igacituanga ika break down bona cege njira tuthii kinya rimwe ni njugaga bata munene wa gukorwo ngithondeka biogas ni kugia gas iria kuruga na niguo andu aingi meciragia no riu ri biogas urandara hari andu ari aingi hari we meciria mu ni mandu aingi ndenda guka mwena uyu waku riu mwena wakwa ni riri biogas uria ikaga ti guthondeka gas ikoragwo by the way ni byproduct ya uhoro uria urathi uhoro uria renderea digester the processes iria irathi hari uguo digester ino ri niho uranjira haruma na gicoro giki na ndakiona uguo haha njagire ni gukorwo ngiona utonga uyu ni utonga atia tondu uria kurathi ri digester ri uria ikaga ni ko break down kiria wekira into nutrients. The nutrients icio to digesta ndiri na intestines cia ku absorb nutrients icio ri nutrients icio iroka in form of fertilizer no kana itagwo bioslurry. Fertilizer no is very concentrated in nutrients ya kiria wekirire hau. Riu ino ri ni one of the best organic fertilizer, in fact the best organic fertilizer. Rino ndirera andu turime na kiunduire na tucutire tutige gutumira makemiko maingi haha niho njagire ni gukorwo kirora tondu haha utonga uyu ni kiria giothe wekira okorwo ni maruru maria okorwo ni marigo maria kindu giothe wekira haria kiratuangwo gigoka haha nigioka haha na haha niho murimi arikaga ate haha riu ariokaga gatahia gatwara mugunda kana kurithia gate riu haha ri no uko gatahia ndu kuona irauma mai ni hiu riu we no uko gatahia ugatwara haria urenda gutumira na haha ri no utahie utware mugunda urimine kire kuma haha ri no ukihe ng'ombe no ukihe nguku no ukihe ngurwe ona nimekiragwo fish ponds ine niguo guteithiriria irio cia thamaki citagwo algae gukura na ihenya hindino ndira maundu maya mothe tutikumathomithia mothe nigetha muthenya ungi moke ona kuri we ona tukirikia tabarira yo mothe tukorwo tukiguana ndiona hena utiganu wa kira kirauma haha na kira kirauma haha ni twambe tuguthuke oho nigetha tukorwo tukimenya utiganu wa kira kirauma haha na kira giki kirauma haha ri hihi niki na murimi niki ni gwikira wikiraga ha wikiraga mai matheri riu kiria guthiaga ri ungienda kumenya digester yaku ni iraruta wira uria kwagiriire ni undu wa stage iria tugire ya mbere ya digester ine ya hydrolysis riu kiria ku expect haha ni 90 to 100% liquid kana iguthuka ki mai kiagiro kuma ki mai ta mai urona ate uranjira indo iria ciothe twikirire haria igutuangwo icoke ituike mai ikiuma haha sikuma in form of this liquid fertilizer liquid ti mai marauma haha na tigiko kirauma haha ni utonga wa urimi gutire kindu tagiko gutire kindu tagiko ritwa waste kana waste ni ithu twa create tando no gutire waste wiro uyu wothe ri wanjira nduri na waste na ni ndikwenda tukorwo tuki waste kindu na kinini guguo gwenda twambe tutithio hanini tugicokereria ri tukurumanira na gas ino nigetha tukionie murimi ati to kuruga tu ona njui ciake no akorwo agiciruga ri nayo nigu ni tugicokereria sawa mureri wakwa ndithiete hanene ni ndamba guthie kuhiuherio gacai ke haria ngorwo ngionio njui nigetha tugicokereria ngonie titheru guku nikuo utonga witu tungikorwo tukigira ni urimi wa kiriu urimi digital urimi utari na waste